Aikari a Mwĩki na icigĩrĩra ciakuo marahũkire o ta mũtugo rwaro rũgĩtema nĩguo mathiĩ mĩhang'o yao ya o mũthenya ũrĩa mamenyerete. No mũgomo wa matereba a ngari iria ikuagĩra barabara ya Mwĩki na Kasarani wathararia ũkui na athii matiuma na ũndũ ũngĩ wa gwĩka tiga gũthiĩ magũrũ nginyagia barabara nene ya Thĩka kũrĩa mangĩonire matatũ gũkũ nao atwarithia a nduthi makĩhamũrithio nĩ borithi na ndogo ya gũita maithori. Mekũhingĩte barabara ũũ atĩ gũtirĩ ngari ĩngĩhotire kũhĩtũka gũthiĩ Mwĩki kuma Kasarani. Gũthũka gwa barabara ĩno nĩkuo gũcũngĩrĩirie matereba na ene ngari kũiga mĩro thĩ na kũhinga barabara na ngari ciao makiuga ciaigana nĩ ciaigana kumana na mĩtangĩko ĩrĩa mageragĩra o mũthenya barabara-inĩ ĩno ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie ngari ciao gũthũka na kũmatwara hathara nene. Maandamano mana twĩ namo nĩ barabara gũthũkĩrwo nĩ barabara, ngari citũ nĩ iratuĩka mũno ona ithuĩ enyewe tũkanoga tũgĩtwarithia. Natumia zaidi ya 10,000 kila wiki kuvunja hii ma springs, kila kitu inavunja na una, una, unapata kila wakati niko kwa garage. Hata roni sasa imenishinda kulipa. Aikari maugĩte ona matetia gũthũka gwa bara ĩno yũkaga ĩgathingwo marima hanini na thutha wa kahinda kanini ĩgathũka na rĩu ĩihũrĩte marima marĩa matuangĩte ngari na nduthi. Kĩrĩro kĩao kĩũragĩra thĩ na gũtirĩ ũndũ atongoria a gĩcigo gĩkĩ mateithĩtie, rĩu makĩũria atongoria macokie makinya na mũciĩ. Short yenye sisi tunataka, tunataka mchina akuje hapa atutengenezee barabara once and for all, tusishindange kitu moja, ndio pia residents pia waache kuumia. Hii barabara imekuwa ikitusumbua, hata sisi tunateseka juu ukibeba nduthi unapata mguu umeweka mguu mpya imepasuka. Haya tena unaenda unaingia kwa shimo, bado unaangusha customer, anaenda kazi kama kwa ofisi. Athii nĩ makũmithĩtie mũgomo ũyũ kuona aingĩ mekorire makĩrĩha mbeca nyingĩ magĩkuo nĩ nduthi na arĩa angĩ macererwo nĩ gũkinya mawĩra-inĩ. Mawĩra maingĩ matinahingũrwo ũmũthĩ gũkũ aikari makĩenda mathondekerwo bara ĩno makiuga rĩmwe nĩ gũkoragwo na mũhatĩkano mũru wa ngari mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩ bara gũthũka. Nĩ tũgiĩkĩte mũno kahinda kanene o tũkĩaragia nao tũkerwo mbeca nĩ ciauma barabara nĩ yathondekwo ĩgoka ĩgathondekwo tũ post hole ĩgatiganio. Tũracererwo nĩ gũthiĩ mawĩra-inĩ na nĩ tũraigua tũhutĩtio tondũ ona andũ arĩa matũkuaga onao marĩ ona mathĩna tondũ hĩndĩ rĩngĩ ũrahaica ngari kuma thaa 1 ũrĩkinya Mwĩki thaa 4. Maugĩte nĩ makoragwo na moritũ rĩrĩa mũndũ arwara akĩenda gũtwarwo thibitarĩ kuona gũthũka gwa bara ĩno nĩ kũhotomagia ũthii wa naihenya. Rĩu matereba aya nĩ mehĩtĩte gũthiĩ na mbere na mũgomo ũyũ nginyagia bara ĩno ĩthondekwo. Ũngĩkorwo wĩna mũrwaru waku ndangĩhota kũmũtwara thibitarĩ na ihenya no akuĩrĩre angĩgĩa njĩra tondũ marima maya ngari rĩ nĩ irahepa, kwĩna jamu ĩtarathira. Ahũthĩri a barabara ĩno ya Mwĩki gũthiĩ Kasarani no hathara makoretwo magĩtara kumana na ngari ciao gũthũkĩra barabara-inĩ ĩno, angĩ gũbutwo mawĩra magĩcererwo gũthiĩ mawĩra nĩ ũrĩa bara ĩthũkĩte, na angĩ ona makaga kũhingũra mawĩra mao, na rĩu marorete kũrĩ thirikari na atongoria a gĩcigo gĩkĩ mamathondekere barabara ĩno na kũmaninĩra mĩtangĩko ĩrĩa ĩkoretwo kuo. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ gũkũ Mwĩki, kaũntĩ ya Nairobi, njĩtagwo Biũ wa Wambũi.